Thengio muno mwena wa studio drama mukira wega mundi guku tauni-ini ya Nanyuki county ya Laikipia na no turathie na mbere na ithuĩ na kurora maundu megie thirikari mutafanĩrie wawe wa maundu na maundu megie ngukumio mangĩthia atia na mangĩgĩa kĩhonia kĩrĩkũ na angĩkorwo ngĩnyitanĩra na ikaria gũkũ makorwo magĩtwĩra hihi rĩ woni wao nĩ ũrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV ũtwĩre hihi maundu megie mutafanĩrie wa thirikari, maundu megie uheani wa kandarathi hihi rĩ nĩ wona ta mangĩthira ungumania kana twambĩrĩrie na nĩ marĩ ungumania kũringana nawe. Arĩtwa makwa njĩtagwo John Wandeto nĩ mũikari wa Nanyuki na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa macagũranaga gũkũ na nyambe njari ũhoro wa gũkũ ngoragwo tondũ gũkũ nĩkuo thirikari yambĩrĩirie coka kwaria ũhoro wa thirikari ya nakũu igũrũ. Thirikari nĩ tũretete down ona ĩno tũrĩ nayo gũkũ ũguo nĩ tondũ ona ũhoro wa mĩandĩkanĩre, ũhoro wa maheani, ũhoro wa kũheana mawĩra, ũhoro wa kũheana tenders na ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe matiko mai transparency ona kidogo na tutimenya ona andũ arĩa mandĩkagwo gũkũ maumaga kwa mwe timenya nginya andũ arĩa maheo kandarasi maumaga na no andũ tuonaga gũkũ ũguo na rĩu no ngĩnjũria nginya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ wa kaunti ĩno ndingĩkwĩra nĩ marĩkũ. Twageria kũrora gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, nĩ maũndũ maingĩ mũno twereirwo na nginya thaa ici hau tũkinyĩte gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere, bara citũ nĩciambũkĩte mũno ona maũndũ mangĩ maingĩ tukona nĩ marũgamĩte. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ mbeca no irarutwo na nĩ tutaga igoti, nĩ tũratinio igoti, nĩ tũrutaga igoti, no igoti tũruta tutiona wĩra ũrĩa ĩraturutĩra. Na thirikari ĩno ya igũrũ nayo rĩ twathikĩrĩria nginya mĩtandao-inĩ na kĩrĩa ũrĩa tũrona rĩ tuona no corruption ĩrathiĩ na mbere, maũndũ mothe nĩ marũgamĩte. Twarora nĩ cha tukona mbeca nĩ ithire, twarora kũrĩa kũngĩ guothe tukaigua no mbeca nĩ ithire na twageria kũrũmĩrĩra tutiona mbeca icio nginya mũico wacio itirabuatwo kuone mbeca icio andũ gũtirĩ andũ maranyitwo magacangwo tukona maũndũ nĩ marũgamĩte. Koguo ithuĩ no twende thirikari ĩtũrore na mbeca iria tũraruta iturutĩre wĩra. Thank you so much. Thengio mũno tukorwo tũkĩnyitanĩra no nginake atwĩre hihi rĩ ũrĩendekithia rĩrĩ rĩa gũkorwo tũgĩka kandarathi ciothe na njĩra ya kĩrĩu kana electronically ũrarĩona atĩa? Rĩendekithia rĩu ti rĩũru tondũ gwĩ kũndũ ndĩraruta wĩra. Marĩtwa maku? Marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Mũnene, mũikari wa Laikipia East, Laikipia County. Na njuge rĩendekithia rĩa e-procurement nĩ rĩega tondũ kĩ mabũrũri rĩraruta wĩra, no mabũrũri marĩa rĩraruta wĩra nĩ mabũrũri marĩa mendete na infrastructure ya kĩndũ kana kaũndũ getagwo kwarĩra mĩthingi ya maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkinyanĩria ũhoro ũrĩkũ. Ta kuga atĩ internet nĩ bado gũkorwo ĩrĩ kuo na gũkũ Kenya tũtirĩ. Ũngĩthiĩ US mena nyamũ ya e-procurement, ũngĩthiĩ UK, ũngĩthiĩ Indonesia, Malaysia mena cio, no mabũrũri macio mothe ndakũgwetera na South Korea menayo, no andũ acio mena kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ infrastructure nginyanĩru, mena thitima matũũra-inĩ, mena internet throughout. Gũkũ gwitũ rĩ ũrakora tũtikinyĩte handũ harĩkũ hau kũndũ kũngĩ na thitima. Ngũkũhe for example gũkũ gwĩtagwo Laikipia, ngũhe itũra ya Dodo. Dodo nĩ taũni nene, Iriporei, Kĩmanjũ, ici itirĩ na internet, they are not enabled. So kuga atĩ procurement officer ũrĩ Dodo taũni nĩ akũhota gũkorwo aika maũndũ macio on behalf ya MP wa Laikipia North rĩ gũtirĩ hotekana. Wathi mwena wa Laikipia West rĩ kũruta Rumuruti bado internet ĩrĩ othe mũno. Wathiĩ Nyahururu nakuo rĩ ndĩrakinyanĩra, ona kũ Nanyuki bado rĩ ndĩraingĩrora kwagĩrĩire hapa na pale. Na wakerĩ nyamũ ya e-procurement rĩ nĩ nyamũ ĩngĩtuĩka hacked nĩ andũ a cyber crime na ihenya mũno. So Kenya tũtikinyĩte hau, nĩ rĩciria rĩega no mahinda marĩa ti makinyu. Thengio mũno tũkorwo ikinya hau nĩ ũndũ wa mahinda na toguo wakĩigua nĩ atĩ nĩ rĩciria rĩega no Kenya nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩgĩtabania kana ĩgĩkĩrĩra njĩra cia gũkinyanĩria internet na njĩra njega nĩguo tũkorwo tũgĩkinyanĩria mũtaratara wa e-procurement. Ngetwo ithuĩ wa irimũ ngĩmũcokeria mwaro ũyũ studio.